Wandiki wa Profesa Ngugi wa Thiong'o wa kunukiria ari murutwo wa University wa Makerere bũrũri-inĩ wa Uganda miaka-inĩ ya 60, kiheo kiria mwandiki na mutaramu wa thiomi cia unduire Profesa Kimani Njogu atwirite kiahanire ta githima kia ugi. Naiga ni murutwo munini niandika The River Between, niandika Weep Not Child, niandika The River Between, na agicoka ningi akiandika ithako ritagwo The Black Hermit, na rio ariandikire ario Makerere, na hari kabuku karingi kanini andu aingi matakoi getagwo This Time Tomorrow, ni ithako ona rio ariandikire ario murutwo Makerere. Wandiki wake wari wa gikiro kia iguru na wa mwanya o ati kumoro kiambiriria ni wa mumathaire ngumo gitaro-ini kia Afrika ya irathiro. Niwe mwandiki wa mbere kuma mweno witu wa Kenya, Uganda, Tanzania gucabithio ni African Writers Series. Na hindio mandikaga riu na Chinua Achebe kwa mari haria kiambiriria-ini kia maundu 1960s. Auma Makerere okire bũrũri-inĩ na akiruta wĩra wa wandiki wa mohoro, na thutha ũcio athiĩ kuongerera gĩthomo Ngeretha University-inĩ wa Leeds nĩguo andĩkire ibuku etire A Grain of Wheat. Novo ĩno kana rũgano rũrũ rũrikĩire maũndũ-inĩ ma mau na njĩra nene mũno, na kũgeria kuonithania ũrĩa andũ aitũ marũire wĩyathi na ũrĩa andũ aitũ merutĩire mũno makĩria nigetha makorwo na bũrũri mwega kũrĩ ũrĩa warĩ kuo matuko macio ma mbere. Na andĩka A Grain of Wheat ni agicokire Kenya na akiandĩkwo wĩra University of Nairobi. Urutani-inĩ wake University-inĩ wa Nairobi anyitire itemi rĩa mwanya rĩa kuhuranĩra gwĩkĩrĩrwo gwa thiomi cia gĩtarũ kĩa Afrika makĩria ma ũrĩa cia ũthũngũ ciekĩrĩirwo. Na akiuga African literature yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhetwo gĩtĩ kĩa mbere, na ĩno ya Ngeretha ĩheo mweke mũnini kũrĩ ya Mũafrika nĩgetha mũndũ mũirũ ahote kuonekana makĩria. Na agicoka akiuga nĩ wega arutwo Africa mamenye literatures cia kuma mabũrũri marĩa mangĩ ma Africa, no maingĩre literature cia mabũrũri marĩa mangĩ magereire njĩra ya Kenyan literature, tondũ mũndũ akiuma gwake oimaga gwake akĩhingũrĩra mũrango agathiĩ na nja. Miaka-inĩ ya 70 thutha wa bũrũri kũgĩa na wĩyathi, Ngugi ndamaĩrĩirie kũhũthĩra kĩheo gĩake kĩa wandĩki kũmũrĩka maũndũ marĩa mahanĩkaga bũrũri-inĩ marĩa aiguaga matiagĩrĩire. Na Petals of Blood nayo nĩ novel njega na nene, na hau niho ambirie kuonithania atĩ ũtongoria wa bũrũri ndũratwarithia andũ aitũ na njĩra njega. Na novel yo nĩ arĩ na ngumo nene mũno, na mũndũ ũrĩa warĩ mũgeni wa gĩtĩo yarutwo riko warĩ mũtigaire President Mwai Kibaki. No wandiki wake wa ithako rĩa ngerekano rĩa Ngahi Kadeda rĩrĩa rĩonanirio thieta ya Kamerĩthũ Limuru nĩrĩo rĩamũikirie hatĩka-inĩ na thirikari ya President wa mbere Jomo Kenyatta na agĩkora njera, no ti ũndũ wenyenyirie wandiki wake. Nĩrĩonithanirio Kamerĩthũ mũno, na nĩ tuge andũ aingĩ mũno ona arĩa matarĩ Agĩkũyũ nĩ marĩ Kamerĩthũ na makĩona ithako rĩu. Ngugi nĩ agĩcokire akĩnyitwo na anyitwo njera kamĩtĩ, nĩ andĩkire Shaitani Mũtharaba-inĩ. Auma njera Ngugi ndagũagũire thengia wa mbara nene ĩrĩa atũngirio nĩ thirikari ya nginya kũhingũrwo kuonania mathako make ma ngerekano. Ndahotire gũcoka University of Nairobi tondũ njĩra nĩ ciahingirwo hakuhĩ ciothe. Agĩcoka akĩandĩka ithako rĩtagwo Maitũ Njugĩra. Ithako rĩu narĩo rĩkĩrigirio kuonithanio Kenya, no andũ aingĩ nĩ mahotire kũrĩona tondũ magĩka rehearsals University of Nairobi na National Theatre, andũ nĩ mahotaga gũthiĩ kuona ithako rĩu.
Guthii ithamirio Ngeretha nĩ kuo ni muthia wa uturo wake guku Kenya, na kuma guku ni athire mabũrũri mangĩ na akĩrĩkĩrĩria Amerika kũrĩa ararutaga wĩra nginyagia gũkua gwake, no njata yake ya wandĩki ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũcangarara. Nĩ andĩkire Wizard of the Crow, mũrogi wa Kagogo. Rĩrĩ nĩ ibuku inene na rĩega mũno makĩria, tondũ rĩkoniĩ utongoria wa bũrũri etĩte Abureria, na Abureria nĩ Afrika ũngĩciria na njĩra ndiku, na kuendania mathĩna mabũrũri macio ma Afrika. Ngugi agĩthomithia America University-inĩ ya Yale nĩkuo macemanirie na Kimani Njogu, kũrĩa hamwe na gũtuĩka mũrutani wake magĩire na mweke wa kwandĩka nake mabuku mũhari ma mũtiri. Nĩtwehokaga atĩ hihi no aheo Nobel Prize, no ndaheirwo, tondũ Nobel Prize majaji marĩa moigaga ũhoro wa matuaga nũ kũheo moimĩte na kũu nja, mabũrũri ma nanja, na meciria make nĩ matiganĩte na meciria ma majaji macio, tondũ we akoretwo nĩtuge mĩandĩko-inĩ make mothe akoretwo akiuga atĩ mũndũ mũirũ nĩ aimĩtwo mweke wake thĩ ĩno. Hĩrĩgo-inĩ cia University ĩno ya Nairobi nĩ kũmwe gwa kũrĩa mũtigairĩ Ngugi wa Thiong'o akũrĩirie kĩheo gĩake kĩa wandĩki, ũndũ ũrĩa ataramu marauga tũrĩ na mũnyaka nĩ gũkorwo ũtongo ũyũ wothe nĩ atũtigĩire mabuku-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma nja ya University ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.